Thutha wa kũharĩrĩria mũcemanio wa ndundu ya mamĩnĩsta thingira-inĩ wa Iregi, President Ruto augĩte kũrĩ na bata wa kũnyihia mahũthĩro nĩguo gũtherera kĩgĩna kĩnini kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩrĩ bũrũri ũrateng'erania na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere President arathana mahũthĩro ma ministry manyihanyihio, kuona mweri ũmwe thutha wa gũthurwo President nĩ athanire ministry nyihia mahũthĩro na gĩcunjĩ gĩa 90% na bajeti ĩnyihio na ciringi birioni 300. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Ona thutha wa kũnyihia bajeti ya mwaka mũhĩtũku, bajeti ya mwaka ũyũ yongereirwo na ciringi birioni 410, na maabitha a thirikari maroneka gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ya ũitangi. Mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩrĩa mamĩnĩsta mekĩraga thaĩri kandarathi ciao cia ũruti wa wĩra, mũnini wa president nĩ athomeire maabitha a thirikari akiuga amwe matũraga thabarĩ cia nja wa bũrũri, gũkĩrĩkana amwe macenjagĩria nguo iharo-inĩ cia ndege makiuma thabarĩ-inĩ ĩmwe gũthiĩ ĩngĩ na kuma ndege-inĩ ĩmwe kũingĩra ĩngĩ. People should have regulated themselves to travel when it is necessary, but because of the opulence that all ministers and PSs were out of the country most of the time, the president had to put a stop and say you can only do so much. And sometimes I wonder, why do you have to honor every invitation that you have been given to every country? Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country. Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Mĩkana ĩno ĩkĩoneka kwaga kũruta wĩra, kuona mahũthĩro ma thirikari makĩria harĩ mĩbango ĩtarateithĩrĩria arĩhi a igoti mathiĩte na mbere na kuongerereka. Mũthĩ wa ira, mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei nĩ ararũgamirie imwe cia thabarĩ ya nja wa bũrũri ta maabitha a thirikari kuoha thabarĩ gũthiĩ gũthoma mĩkĩre ya maũndũ matiganĩte, thabarĩ cia gũcokanĩrĩria maabitha ministry-inĩ, thabarĩ cia gũtabania ũthuthuria, igomano na mĩcemanio, monanio ma kĩmabũrũri hamwe na mĩcemanio ya ngwatanĩro itiganĩte. Koskei athanĩte mĩcemanio ĩmwe ĩrĩa ĩharĩrĩirio nja wa bũrũri ĩkĩrwo nenda-inĩ. Mabarũthi a Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte marũgamĩrĩre ĩmwe ya mĩcemanio na thabarĩ iria ikuohwo itigakĩrie thikũ 7 hamwe na mĩkana ĩngĩ. Koskei athanĩte thabarĩ iria irohwo nĩ mamĩnĩsta itigakĩrie andũ 3, thabarĩ cia andĩki a karu itigakĩrie andũ 2, cia arũgamĩrĩri a commission na honge itiganĩte itigakĩrie mũndũ ũmwe, na thabarĩ cia magavana nja wa bũrũri itigakĩrie andũ 3. Akenya rĩu no gweterera mone kana mawatho maya nĩ megũtĩo na ũrĩa megũteithĩrĩria kũnyihia wanangi wa kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuma kũrĩ arĩhi a igoti. Iribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.